Ihũrũrũka-inĩ cia mwanya, mĩkuru, njũĩ na irurumo cia maĩ moimĩte mũtitũ wa Aberdare. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a, mũciĩ wa kambuni ya utambia wa maĩ na kũmenyerera ũtheru ya Murang'a Water and Sanitation MUWASCO. Maĩ nĩ gĩthima kĩa muoyo, na ũguo rũrũ nĩ rugano rwa uira wa ugaruruku wa miturire ya andu a Murang'a tauni na icigirira ni undu wa wongerereku wa utambia wa maai na miberethi ya maai ma giko. Ni kambuni ya Murang'a Water and Sanitation MUWASCO. Kuma tauni-inĩ cia Murang'a kinya icagi-inĩ kuria andu ta Mĩrĩ Mũthoni maikaraga, ndeto cia utambia wa maai nĩ ihunjĩte. Matũteithĩtie mũno maai maya. Maai maya nĩ matukenetie by the way. Ona MUWASCO nĩ matwĩkĩte wega mũno tondu matũteithĩtie nĩ twanogokire mĩnoga twatindaga tũkĩnoga kugira maai macio, rĩu ng'ombe citũ nĩ cinyuaga nginya gwĩthamba nĩ raithi, ona kũhũra nguo yani ndũranoga. Na kũrĩ Paul Wainaina, mwendia wa maĩ tauni-inĩ ya Maragwa, to ũteithio tu ũrĩa amũkĩrĩte kuma kũrĩ kambuni ya MUWASCO. Maĩ ma andũ mamendete tondu nĩ maugaga he macini ĩkĩrĩtwo haha ĩtheragia maĩ na mekĩrwo data kũrori-inĩ rĩ nĩ hotaga macini ĩyo gũtheria. Rĩu andũ nĩ mamendaga, nĩ maigaga nĩ maĩ mega na nĩ maĩ matheru. Watwarĩra mũndũ akwĩra nĩ maha, wamwĩra nĩ maha haha marigiti-inĩ nĩ metĩkĩraga ma MUWASCO. Kuma rĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2006, kambuni ya MUWASCO nĩ ĩkũrĩte na njĩra nene. Ũmũthĩ kambuni ĩno ĩgĩtĩĩrwo ũtonga wa ciringi birioni 1.8 na ĩratungatĩra mũigana wa andũ 90,000 ĩgĩtanya gũkinyĩra andũ 164. Nĩ twĩkĩte maũndũ manene, tukathondeka bulk water supply project hamwe na sewage rwa mirioni 750. Project ĩyo yathondekeirwo kĩawa mbeu, handũ hetagwo kĩawa mbeu, na nĩwe heanaga maĩ Murang'a tauni. Nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa gũtuĩka kambuni ĩkũranĩire harĩ ũheani wa motungata ma kĩrathi kĩa igũrũ ma utambia wa maĩ kũrĩ customer ayo, MUWASCO ĩrutithanagia wĩra na njĩra ya hakuhĩ na bodi ya maĩ ya Tana Water Services Board. Murang'a Water Company is really a management company that runs our utility. Kambuni ya MUWASCO nĩ kambuni ya kũrũgamĩrĩra motungata maitũ kũhĩtũkĩra ũiguithanio ũrĩa twĩnaguo nao. Ũiguithanio ũyũ nĩguo ũtambũrũkĩtie mũrutĩre wa wĩra gatagatĩ gaitũ na MUWASCO. Between us the principals and the agent which is MUWASCO. Na nĩ ũndũ wa kũhũthahũthia ngarama cia utambia wa maĩ, MUWASCO nĩ nyitanĩire na arata a kĩmabũrũri ta Vitens Evids International na kũhĩtũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ thirikari ya Holland. MUWASCO nĩ yambĩrĩirie tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 16.9 ya gũkinyĩria makĩria ma aikari 9,000 maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra. We've started to know MUWASCO since 2012. Twamenyanire na MUWASCO kuma mwaka wa 2012 na nĩ monanirie wendi wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ matwĩkĩirie rĩendekithia rĩao na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao na njĩra njega. Nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere kũmahũra njeki tabarĩra-inĩ ingĩ ciao. Developing a new project with them. Na MUWASCO matitigĩire o hau. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyĩra matũũra marĩa matakinyĩirwo nĩ maĩ matheru na njĩra ĩgwete, Water Sector Trust Fund nĩ mahũrĩte kambuni ya MUWASCO njeki harĩ tabarĩra ngũrani. And they include Kiriani Sagani Sanitation Project. Tabarĩra ici nĩ hamwe na waki wa kĩoro kĩa mũingĩ gĩa Kĩrĩa-inĩ, tabarĩra ya maĩ ya Kabuta, Kabirwa, Keno Kabati na tauni ya Maragwa. Ici ciaheirwo mũigana wa ciringi mirioni 70. Na kuona tũhete kambuni mbeca ta ici, no nginya ĩkorwo ĩkinyanĩirie ikĩro iria tũthingataga. Nĩkĩo nguoya kanya gaka gũcokeria ngatho bodi ya MUWASCO nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki wayo mĩhũthĩrĩre-inĩ ya mbeca citũ. For the excellent job that they have done with our investment.
kuri the Water Sector Trust Fund na anyiti itemi angĩ arĩa mahũrĩte njeki tabarĩra cia MUWASCO na mamirioni ma mbeca. MUWASCO nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra motungata mao nĩ ma kĩrathi kĩa igũrũ na mega. Kambuni ya MUWASCO nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũkinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri cia ũheani wa motungata nĩcio ISO certification. Nĩ standard ĩkoragwo ĩkũrĩkanĩte thĩ yothe atĩ ũngĩmĩhũthĩra wega no ĩtũme ũhote kuongerera value ya indo ciaku kana ya service ciaku, ĩkahota gũgũteithia kuongerera ũigĩrĩrĩku nginya rĩrĩa ũraruta wĩra waku. MUWASCO rĩu ĩrorete gũkinyanĩria ikĩro cia ũheani wa motungata cia kĩmabũrũri nĩcio ISO 9001-2015 na arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũheani wa motungata, kwambatĩria ikĩro cia ũigĩrĩrĩki na gũthinga mĩanya ya ungumania. Kambuni ĩno nĩ ĩhĩmbĩirie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta thimũ cia moko. MUWASCO nĩ thingataga na njĩra nene ikĩro cia ũmenyereri mĩtambo-inĩ yao ya gũcunga maĩ nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ megwatĩra maĩ matheru. Aikari a Murang'a ũguo ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ maĩ maitũ nĩ mega ma kũnyuo, tondũ nĩ tũthimaga ikĩro ciamo o thutha wa mathaa merĩ mũthenya na ũtukũ, na o mweri nĩ tũthambagia matangi maitũ nĩgetha maĩ marĩa mũranyua makorwo makinyanĩire ikĩro, na nĩgetha mwĩtheme kumana na ndwari iria cingĩcũngĩrĩra kũnyua maĩ matarĩ makinyanĩru ikĩro. MUWASCO nĩ kũranĩte atĩ andũ matirĩ na ũhoti ũiganaine wa kĩmbeca, na ũguo nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa utambia wa maĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra ya marĩhi ma kahora gwa kahora. Hena kĩndũ twĩtaga social connection policy. Neno nĩ policy kana mũtaratara wa gũteithia andũ acio manyue maĩ na njĩra ya thĩ ũkĩringithania na andũ arĩa angĩ marahota kana mangĩ afford services ya maĩ. Ũndũ ũmwe na sanitation. Mjini nĩ itũra rĩmwe marĩa makoragwo manyitanĩtio na thĩna mũno. Na rĩrĩa ithuĩ twamenyire ũguo nĩguo kũhana, nĩ twagĩrĩirie mũno gwĩka maũndũ mangĩgeria kwambatĩria mũtũrĩre wa andũ aya a mjini. Masho ambao hata kungekuja mgeni hungeweza kupata pahali pa kumweka. Pia wapagaji, tulikuwa na wapagaji wengi, unaona kuna shida. Lakini wakati ule tulipata hii project ilitusaidia sana. Usafi, waona hasa hata ukipata mgeni una shida. Kambuni ya MUWASCO ningĩ nĩ ĩhĩmbĩirie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene, na nĩkĩo harĩ tabarĩra ciayo ciothe cia utambia wa maĩ mahete mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Pipe ici tũraruta twĩ almost mwana 20, na rĩu mwana 20 nĩ irahota gũkorwo igĩkĩtĩra family ciao na andũ ao. Wĩra nĩ ndeithĩtie tondũ rĩu nĩwona ndiragĩtinda ngĩnoga, no kũingĩra haha na kũruta wĩra. Handũ ha gũtinda ngĩka atĩ rĩu nĩwamenya ingĩathiĩ gwetha cibarũa. No rĩu nĩ kũingĩra haha gũtirĩ mũndũ kũnjũria kĩũria. Ke njuge wĩra ti wa arũme, nĩ wa mũndũ wothe. Ũngĩkorwo na hinya ruta wĩra ũcio, tondũ nĩ kũringanaga atĩ mũndũ aringana na ũhoti wake, tondũ ndũngĩiganania atĩ wĩra ũcio ndikũruta atĩ nĩ wa athuri. Na hatirĩ handũ handĩkĩtwo wĩra ũcio nĩ wa athuri, nĩ wa kila mtu. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria kĩoneki kĩao gĩa gũthingatithia ũtheru taũni-inĩ ya Murang'a, MUWASCO nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a waki-inĩ wa cioro na bafu cia mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa ũkui wa ngari cia mũingĩ gĩa Kĩrĩa-inĩ. Ningĩ nĩ manyitanĩire na kambuni ya Upande ĩrĩa ĩkũranĩire harĩ ũthuthuria wa ũtheru wa maĩ. One of the tools that we have is a so-called CIS, or a Customer Identification Survey. Imwe cia indo iria tũkoragwo nacio nĩ ũthuthuria wa gũkũrana ahũthĩri a maĩ. Ũhũthĩri ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria kũiga mũthithũ hamwe na kwagĩrĩria motungata ma kambuni ya MUWASCO. Allow the local population to, of course, get much better services from the utility. Ica ikuhĩ, MUWASCO nĩ ĩraheirwo marũa nĩ bodi ya maĩ ya Murang'a kwararamia motungata mayo gũkinyĩra icigo cia Maragwa, nao andũ a Maragwa makinyotera motungata mayo na njĩra nene. Tarĩ mũngĩingĩra thĩinĩ, gwĩ kũndũ maĩ makinyĩte nginya mĩrango-inĩ ya nyũmba. Mũtaro ndwĩ handũ twaraga maĩ hakana ha.
yo mai mau giko kiu giothe gicoka gikambia gufurunti thiini wa nyumba thiini wa andu makinyanga na maguru macio makambia nginya kurora mirimu ya na guku thiini wa ngothi na ni turaiguire guku kwina kambuni ya Muasco irokire guku tungihoya yuke ituthondekere mutaro uyu twina mubango wa guthondeka sewage network Maragwa na Keno niguo town icio ta Keno is one of the fast growing towns na county government no jokeria gatho county government no ndu akuria rais efficiency ria twinayo na maratunengera Maragwa niguo tuhote kumaplanira tuthondeke sewerage na tumahe maĩ na to utambia wa maĩ tu Muasco rĩu marĩ na ũtungata ũngĩ kuma irĩma-inĩ cia Aberdare nĩ maĩ ma mineral ma Fort Aqua. Kambuni ino ya Fort Beverage Industries nĩ kambuni kana nĩ kana ga kambuni ya maĩ ya Murang'a Water na kambuni ino yambĩrĩirio thutha wa directors na management a Muasco gũikara thĩ na kuona nĩ mabatie mathondeke kambuni ĩngĩ ĩkũmateithĩrĩria gũcokanĩria mbeca nigetha mbeca icio citwarwo kana citũmĩrwo kwa ũtheremia motungata ma maĩ thĩinĩ wa Murang'a. Nĩ maĩ macungĩtwo na njĩra cia kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ makũnyotora na rĩrĩa wĩ mĩkawa-inĩ mĩnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ nina nyota na maĩ ma Fort Aqua. The water of Muasco is very clean, crystal clear. Maĩ ma Muasco nĩ matheru, nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ marĩ mũcamo mwega. Kuma rĩrĩa mambĩrĩirie nĩ tũnyitanĩire nao wega na nĩ matũhotithĩtie gũtherema na njĩra nene. Murang'a nĩ taũni ĩrakũra na njĩra nene na o mũthenya nyũmba cia ũikaro cia gũkombora o hamwe na cia biacara cirakwo o hĩndĩ. Nayo kambuni ya Muasco nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria utambia wa maĩ ma kũigana kũrĩ customer ayo othe. Rĩrĩa wanyota wĩcirie Muasco.